Ikaria magitongoria ni abitha munene wa maria maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Laikipia Evans Kamau marathiũrũrũkire hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Nyanyuki makĩhanda mĩtĩ makĩria ma 200 na nĩ mũbango ũratabanagio na itemi rĩa kũhũrana thĩna wa mũmuthũko wa tĩri ũrĩa ũkoragwo hakuhĩ na rũĩ rũrũ. Tũgĩ celebrate Nanyuki kuma hĩndĩ ĩrĩa yagĩire mĩaka 100 ituĩke taũni, tũkire kũhanda mĩtĩ rũĩ-inĩ rwa Nanyuki. Na ũmũthĩ nĩ twahota kũhanda mĩtĩ 1000 na tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkũhanda, itanya ritũ nĩ kũhanda mĩtĩ 5000. This nini inaendelea kwa kupanda miti in this day, na tukasema we'll join it to make our county kwe beautiful than like ukiangalia sai miti yenye tumepanda it's around 50 and then we are looking forward tuangalie, yani tuendelee kufuatilia hizo miti zimee to make county kwe beautiful. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno aikari arĩa maiyũkĩtie mĩgũnda hakuhĩ na rũĩ rũrũ nĩ mararutĩirwo mũkana makĩũrio matige kwagarara watho, amu mĩhang'o yao ĩkoretwo ĩrĩ mũhari wa mbere harĩ gũcũngĩra mũmumuthũko wa tĩri hakuhĩ na rũĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthũkangia maĩ maya o hamwe na kũnina riri waguo. Tondũ mĩtĩ yatemirwo kinya ũtiritiri hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ gũtirĩ mĩtĩ ĩrĩkũ. Ũngĩrora ta mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ nĩ ũkuona mahandĩte thara kinya ũtiritiri-inĩ. Thara ũcio rĩrĩa mbura yoira ĩroka ĩkaerũdi tondũ thara ĩna mĩri mĩnini, ũgathiĩ na tĩri na ũgathiĩ na thara. Rĩu kĩrathiĩ na mbere nĩ erosion ĩrĩ igũrũ mũno na rũĩ rwo kũingĩra rũraingĩra na gũkũ thĩinĩ na mĩciĩ-inĩ. Na andũ makae encroach ta haha mwena nĩ ũkuona mũndũ atahagia maĩ rũĩ na gĩkombe. Koguo andũ arĩa mararĩma gũkũ kana arĩa marenda gwaka rũĩ-inĩ rwa Nanyuki nĩ tũramahe notice mehere nĩguo tũhote gũ conserve rũĩ rwa Nanyuki. Rũĩ rũrũ rũgereire Nanyuki taũni na nĩ ũthaka witũ na nĩruo rũrahe andũ a matũũra maya maĩ, na nĩkĩo tuonire atĩ tũke tũhande mĩtĩ nĩguo tũgerie gũ conserve. Gĩkundi gĩkĩ oho nĩ kĩratabanĩrie mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rũrũ na njĩra ya kũruta gĩko rũĩ-inĩ o hamwe na kũngania gĩko gĩothe hakuhĩ na hũgũrũrũ cia rũĩ rũrũ na itemi rĩa kũgacĩrithia ũtheri wa maĩ ma rũĩ rũrũ nĩguo mahote kũnyuo nĩ aikari a taũni ĩno. Mĩaka ĩngĩ ĩgũka no twende kuona rũĩ rũrũ rwĩna maĩ maingĩ, no ihinda rĩrĩ nĩ tũrona nĩ rũtheru gũkĩra ũrĩa rwarĩ hau kabere. Thaa ici rũĩ rũu nĩ rũtheru na no twende kuona rwĩna maĩ maingĩ, na no twende kuona rũĩ rũu at least rwĩna mĩtĩ mĩingĩ ũndũ tĩri ũtangĩgwa rũĩ rũu ũtuĩke nĩ rũgũthũkia mĩgũnda ĩno ĩ gũkũ mĩena-inĩ. Mũbango wa kũhanda mĩtĩ ũratabanio ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mĩaka 100 ya taũni ya Nyanyuki no ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũrirũkia ũthaka wa rũĩ rũrũ, amu rũkoragwo rũtuĩkanĩirie taũni ĩno ya Nyanyuki na nĩ rũĩ rũkoragwo rwĩrĩgĩrĩirwo nĩ aikari aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.